Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu Ministry ya ũgendi nĩ yamũkĩrĩte mũthaki wĩ gatũ Nicole Murpy kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Nicole gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 4, itanya arĩ kwĩrorera riri na ũgemu wa bũrũri wa Kenya. Here to support, here to open, we are here to cooperate and just facilitate and be an enabler of opening up our country and making it even more magical and as magical as it can ever be. Kĩaria hĩndĩ ya kũmwamũkĩra, Minista wa UGENDI Rebecca Miano augĩte iceera rĩa Nicole nĩ rĩheithĩtie bũrũri wa Kenya ngumo nene ĩgiĩ ũgendi, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kuongerereka kwa namba ya agendi kuma thĩiniĩ na nja wa bũrũri. America currently is number 1 in terms of the visitors that who come to the country. Yes, but we see others are also increasing. America has to also work very hard to sustain that number 1 so that they are not overtaken by people from other destinations. Mwena-inĩ wake Nicole atarĩirie arĩ na mwĩhoko atĩ mũbango wake wa gwĩkinyia icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo kwĩyonera mwago wa maũndũ ngũrani nĩ ũgũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 iria gũkorwo arĩ gũkũ. You guys have a beautiful city, you have beautiful beaches, you have the animals, you have an economy that people need to know about. As a government, we want to take a partnership with celebrities and other people who we can partner with. We want to showcase just what we have. We have very diverse offerings in Kenya. Augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ ũgemu wa mwanya no koretwo rĩkĩgucĩrĩrio kũrĩ namba nene ya agendi, kũrĩa ningĩ orĩtie agendi arĩa matarĩ mekinyia gũkũ gwĩtĩkĩra gũcera nĩguo meyonere mwago ũcio. Can't wait to hit the beach. I can't wait to go downtown. I definitely want to shop and get some nice beautiful art pieces from the locals and stuff. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thank you guys.